Good. Thank you ũgĩthiĩ na mbere na kwĩrorera Inoro TV. Tabarĩra ĩno ĩtagwo Inoro rũcinĩ na yambagia thinacara cia rũcinĩ nginya thaa 3 cia rũcinĩ. Tũkũrehagĩra na Njoroge wa Gĩthĩnji hamwe na ageni arĩa twĩtaga gũkũ studio moke marie na macokie ciũria kũringana na maũndũ marĩa marĩ kuo na marĩa mareyumĩria, oho ningĩ magĩtũnoraga. Rũcinĩ rũrũ njĩtĩkĩria twarie ũhoro wa maĩ. Maĩ njiguaga gũkĩrwo nĩ ũtũũro kana maĩ nĩ muoyo. Water is life. Ũtarĩ na maĩ ndũngĩtũũra. Maĩ na mũndũ nĩ ta thĩ na ikinya. Maĩ nĩ matũragia andũ. Ngacoka ngaigua atĩ angĩkorwo kũrĩ kĩndũ kĩgucanagĩrio mũno kana gĩkarehe ngucanio nene thĩinĩ wa thĩ nĩ maĩ. Maĩ nĩ Ngai watũheire. No nĩ gũkĩrĩ arĩa makĩhinyagĩrĩria arĩa angĩ namo. Ndeto cia maĩ na mũno ta Murang'a na Nairobi, Kamau wa Kang'ethe ndangĩciaria citherane ũtekũmũteithĩrĩria na ciũria ũndũ ũmwe na mawoni kũhĩtũkĩra namba yakwa gũkũ studio ya SMS ĩrĩa nĩ 22488, na oho itarĩ na mũndũ ũkoragwo kwa maĩ, mũndũ ũtindanagia na maĩ, mũndũ wĩciragia ũhoro wa maĩ. Onoka gũkũ studio kĩrĩa etia nĩ maĩ, ngirathi ya maĩ, niĩ ngĩtia chai. Na etagwo Peter Kĩhũngi. Peter Kĩhũngi nĩ director kũrĩa Athi Water. Mbere ĩyo arĩ MCA wa itũra rĩtagwo Kanyenya-inĩ rĩrĩa rĩrĩ kũrĩa kaunti ya Murang'a. Na thirikari ya mbere ya devolution ya kaunti ya Murang'a na warĩ mũtongoria wa arĩa aingĩ kana majority leader, na arĩ gũkũ studio. Mheshimiwa Geithĩka na karibu sana. Okay, thank you very much. Ndakena nĩ gũkuona. Asante. Harĩ ũndũ ũngĩenda kuongerera waku hihi itanagweta kana kũnũnga macio ndagweta? Nĩ wauga wega. Ndĩrakoretwo ndĩ leader of majority thĩinĩ wa mbunge ya Murang'a ihinda rĩa mĩaka 5. Na hau kabere nĩ ndakoretwo ndĩ councillor itũũra rĩtagwo Kĩrurĩ, kuo ndambĩrĩirie ũteti. Na ndathiĩ mbunge still no ndathiĩ kanjũ-inĩ, ndathurirwo ta chairman wa kanjũ kwa ihinda rĩa mĩaka 3. Koguo rĩu ũcio nĩguo ũteti ũrĩa ngoretwo naguo. Na 2017 nĩ ndathire kũhaica haica kidogo, ngĩrũgama ta MP Kangema. Kura ciakwa itiganire, no korwo nĩ ndacokagĩria andũ a gwitũ ngatho mũno, tondũ nĩ manjigĩte handũ hega. Tokorwo nĩ mũthenya ũtakinyĩte nĩ ũrĩkinya. Mũthenya ũtakinyĩte. Na kaĩ wanjĩrĩirio maũndũ ma ũtongoria wĩ mũndũ mũnini atĩa, tondũ ona ngĩkũrora thaa ici ndũkĩona, koguo wanjĩrĩirie kwenda gũtungata mũingĩ ũrĩa kuma mũndũ mũnini? Ndambĩrĩirie ndĩ na mĩaka 30. Ndarĩ o mũndũ mũnini. Ndarĩ o mũndũ mũnini. Ũngĩra andũ anini atĩa hakinya nĩ maũndũ megiĩ ũtũũro, maũndũ megiĩ ũtongoria? Ũrĩa ingĩenda kwĩra andũ anini nĩ atĩ ũhoro ũyũ ta rĩu ta niĩ ngĩkinya gwĩciria ũhoro wa gũthiĩ gwetha gĩtĩ gĩa ũteti, nĩ ndarĩ ũhoro-inĩ wa mũingĩ, ũhoro wa kũnyitanĩra na andũ, na gũtirĩ kĩndũ kĩega ta mũndũ mũnini hĩndĩ ĩrĩa e mũnini na mũtũrĩre-inĩ wa wĩthĩ wake gũkorwo ena rĩtwa rĩega. Secondly no wĩra ndethaga, tondũ ndiarĩ na wĩra kwa ihinda rĩu, koguo ndathiĩte gwetha wĩra, no ngoro-inĩ yakwa ndarĩ na ũhoro wa ũtungata wa mũingĩ. Koguo no nyende kwĩra andũ anini, makinya marĩa ũragerera hĩndĩ ĩrĩa ũnini-inĩ waku, mũndũ akorwo akĩmenya andũ no maramũrora, na no makorwo me ma gũgũteithia, tondũ rĩtwa rĩakwa no rĩateithirie, rĩtwa rĩrĩa rĩega rĩakwa, kana rĩtwa rĩrĩa ndarĩ narĩo ũnini-inĩ wakwa, nĩ rĩateithirie andũ kũgĩa na confidence naniĩ ona ndĩ o mũnini, nĩgetha metĩkĩre kũhe ũtongoria ihinda rĩu. Atĩ rĩtwa rĩega rĩrĩa warĩ narĩo, mĩtugo mĩega ĩrĩa warĩ nayo ũnini-inĩ waku, nĩ yagũteithirie mũno harĩa. Hĩndĩ ĩrĩa ndathire kũmahoya wĩra, tondũ ndiarĩ na ũndũ ingĩonanirie njĩkĩte hĩndĩ ĩyo. Good, thank you. Icio nĩ ciugo cia goro na cia bata mũno. Na ngwĩciria andũ ethĩ nĩ mwaigua atĩ ũnini, ũkũrũ ũrĩaga wĩthĩ. Mĩtugo yaku itũũra-inĩ, mĩtugo yaku kwanyu mũciĩ, mĩtugo ĩrĩa wĩnayo kanitha-inĩ, mĩtugo ĩrĩa wĩnayo itũũra-inĩ, no ĩkũhe rũciũ rwega kana ĩkũime ũtũũro mwega matukũ ma thutha-inĩ. Ta reke tũke gũkũ rĩu wokire. Bwana, tũtanoka gũkũ rĩ, na njĩra nguhĩ mũno kwa ndagĩka ta ĩmwe rĩ, ta twĩre marĩa wahotire kũhingia hĩndĩ ĩyo warĩ majority leader Murang'a, hĩndĩ ĩyo warĩ councillor, hĩndĩ ĩyo warĩ MCA. Nĩ ũndũ ũrĩkũ we ugaga atĩ tiga nĩ Kĩhũngi, ũndũ ũcio ndũngĩekĩkire? Okay, kĩndũ kĩmwe gĩatũmĩte andũ gwitũ mangĩheo wĩra wa councillor, nĩ ndakoretwo, andũ aingĩ nĩ maringithanirie na my father, tondũ nĩ akoretwo na wendi mũno wa gũthondeka barabara. Koguo hĩndĩ ĩrĩa andũ maugire nĩ makũhe wĩra, kamwario kamwe athuri arĩa a rika rĩa my father mũtigairĩ magwetaga, Maugaga angĩkorwo mwanake ũyũ wa Kĩhũngi agwĩka o ta ithe, nĩ tũkũmwĩhoka. Koguo hĩndĩ ĩrĩa ndaheirwo wĩra, nĩ ndekĩrĩire mũno mũno ũhoro wa barabara. Koguo Kanya-inĩ na Kĩrurĩ as a ward, nĩ ngoretwo njĩkĩrĩire mũno ũhoro wa barabara. Ndĩ mũrĩmi wa macani, na niĩ kuma ndĩ mũnini ndũrĩte nduĩte macani. Oh, very well. Na hĩndĩ ĩrĩa ndathire kũrĩa ndĩ kanjũ, mũno mũno rĩu ndĩ MCA, nĩ ndakorirwo na ũhoro wa ũritũ wa kũgeria ũrĩa tũngĩteithia arĩmi a macani, na nĩ twageretie gũthondeka nginya watho twaingĩra kũrĩa, no watũritũhĩire mũno nĩ ũndũ wa KTDA ĩgĩkorwo nĩ yatũhũrire na njĩra nene mũno. No twageragia gũthondeka watho ũrĩa arĩmi mangĩtuĩka a gũteithĩka. Ona tũtiathondekaga watho atĩ macani macokio KTD county, tondũ nĩguo magarũrire ndeto ĩyo. Twathondekaga nĩgetha ndũngĩkorwo atĩ wĩ MC ũrũga kana county government ĩrũgamĩrĩire area ya macani, a third ya county ĩyo nĩ macani, na mũkorwo mbunge ĩ kũu na ndĩngĩaria ũhoro wa macani. Koguo twendaga ũndũ arĩmi a KTDA na ithĩi iria ciĩ area itũ cikorwo nĩ iraribota ũrĩa ireka, nginya mathabu, mĩhere ya mbeca. Ũndũ ũcio nĩ twaũtindĩkĩte, na ndirĩ nderira, onokorwo nĩ ũhoro wahũrire mũno nginya ngĩgoka kũrũgama, tondũ andũ acio no marĩ na ũru mũno nani, no niĩ ndendaga o kũrũgamĩra kĩhoto o kĩrĩa kĩracokire kwĩrehe, tondũ ndĩronire hĩndĩ ĩno kũrahiũhire mũno, ndĩronire gavana agĩthiĩ igoti-inĩ etĩkĩrio kũrora mathabu. No korwo watho ũcio no wahotire kũrũmĩrĩrwo wega no ũhĩtũke, kũngĩrĩ riga rĩ atĩ KTDA nĩ ĩrariboti ũrĩa ĩreka na mbeca cia mũrĩmo wa macani. Haya, thank you. Macio nĩ maũndũ ma kwĩrahĩra. Athi Water gũkũ wĩ director, wĩra wayo ũkoragwo ũrĩ ũrĩkũ na ĩhutĩtie kũ na kũ? Athi Water ĩrũgamĩrĩire Murang'a, Kiambu na Nairobi. Wĩra wayo ĩkoragwo ĩgĩteithĩrĩria ministry ya maĩ ũhoro wa gwaka infrastructure cia maĩ thĩinĩ wa kaunti icio ithatũ. No still, so far, under the new arrangement ya ĩrĩa rĩu PSU ũrĩa mwerũ ũrokire, Wairagũ ararehire, nĩ tũreka rĩu nginya last mile. To mbere ĩyo mũno mũno tũreka Athi Water ĩrekaga o infrastructure cia trunks, kĩrĩa main lines, but for now rĩu nĩ tũreka nginya last mile, gũtigĩrĩra nginya mũndũ nĩ akinyĩrwo nĩ maĩ gwake mũciĩ. Koguo wĩra ũrĩa mũnene mũno wa Athi Water nĩ gũteithĩrĩria ministry ya maĩ harĩ ũhoro wa kũ-distribute maĩ, gwaka intakes, gwĩkĩra pipelines gũthiĩ barabara-inĩ iria main, na still rĩu thaa ici nĩ tũrathiĩ nginya tũgatigĩrĩra nĩ twekĩra nginya kĩrĩa secondary, nĩ twekĩrĩra mũrĩmi. The other area twĩ nayo nĩ ũhoro wa sanitation. Sanitation ĩ under Ministry of Water. Still nĩ tũrĩ na responsibility ya gũtigĩrĩra atĩ maĩ mau wona twarĩkia kũhe andũ, nĩ twacoka twamenya nao andũ mahũthĩra magũcoka mahũthĩrwo atĩa, the waste management. Koguo nĩ tũrĩ na responsibility ya gwaka sewers, na icio nĩ tũrathiĩ na mbere na nĩ twĩkĩrĩire mũno rĩu kwa ihinda rĩrĩ ũhoro wa sewerage na management ya sewers thĩinĩ wa Nairobi, Nairobi, Murang'a na Kiambu. Haya, reke tũhũthĩre kiugo rĩrĩ gwĩkĩrĩra andũ maĩ, tondũ ti gũgĩtũhe mũgĩtũheaga maĩ, nĩ tũrĩhaga. Na nĩ tũkwenda kũmenya mathabu mekagwo atĩa nĩgetha gwatuĩka maĩ mekũrĩhwo atĩa kana mekũrĩhio atĩa. He mũndũ wanjĩrire maĩ Kenya megoro nginya gũkĩra betũrũ. Mwekĩra maĩ, mũcokaga mũgathiĩ rĩu inyuĩ mũgatigĩra ũ oke gũtũrĩhia? Yeah. Ithuĩ wona twarĩkia gwaka infrastructure ya maĩ, twekĩra maĩ nginya tũtigĩre nĩ makinyĩra mũhũthĩri wa maĩ, tũneaga water service providers. Water service provider ta rĩu gũkũ Nairobi, andũ arĩa maheaga maĩ gũkũ nĩ Nairobi Water. Wathiĩ Kiambu nĩ kũrĩ Thika Water, nĩ kũrĩ Ruiru Water, nĩ kũrĩ Kiambu Water, nĩ kũrĩ Kikuyu. Wathiĩ Murang'a nĩ kũrĩ Moasco, Murang'a ĩrĩa ĩheaga Murang'a taũni, Gatamathi ĩrĩa ĩheanaga kũrĩa mathiaga na part ya Kangema, Kahũtĩ ĩheanaga Kangema na Kĩharũ, Murang'a South ĩheaga part ĩyo ya Murang'a South, na Gatanga Water. Service providers twarĩkia gwaka infrastructure nĩo tũnengeraga project ĩyo nĩgetha mamanage, na no marĩhagia andũ. Yeah. Haya, na service providers aya me rungu rwa county? Service providers, as per the law, me rungu rwa county, but still the nini ti very clear, tondũ makoragwo makĩ managwo nĩ WASREB. Koguo marĩ o national government, to WASREB nĩwe maregulataga maũndũ marĩa mekaga, rates iria marĩrĩhia, ũhoro wa wandĩkani, ũhoro wa kĩ, mũndũ ũrĩa ũmaroraga ũrĩa mareka nĩ WASREB. No still county no part yao, tondũ every kĩrĩa nĩ ĩkoragwo na mũruti wa wĩra wa kĩrĩa na director ũmwe wa county. Haya, rĩu reke tũke rĩrĩ national government, itemi rĩa national government. government na mũno ministry ya maĩ. Kũndũ ta gũkũ ndaigua wagweta PS Wairagũ, akoragwo na ndĩraigua wĩra nĩ mũthaka mũno kũrĩa kwanyu Murang'a. Wĩra wa gũtambia maĩ Wairagũ arutĩte mũno. Itemi rĩao nĩ rĩrĩkũ ũhoro-inĩ wa maĩ ministry kũringana na ũrĩa ũĩ? Ministry ya maĩ, wona ta rĩu thaa ici nĩ hĩndĩ tũrathondeka budget ya next year, to the budget process yambagia mũno ĩhitaga haha mweri-inĩ wa 2, tondũ nĩguo ministries cineanaga maũndũ marĩa ireka. Koguo ministry ya maĩ nĩyo ĩgayagĩrwo mbeca nĩ national government, nĩ treasury. Yagaĩrwo mbeca nĩ treasury, ĩgacoka nayo ĩkagaya mbeca kũrĩ water kũrĩ parastatals iria ciĩkuo. Ta rĩu cikorwo cirĩ 8. Twĩna Athi Water, twĩna Tanathi, twĩna Tana, twĩna Rift Valley, twĩna Coast na Nyanza. Western. Rĩu ĩgacoka ĩkagaĩra parastatal icio mbeca. Okay. Yagaĩra parastatal icio mbeca, still no ĩcokaga kũrũmĩrĩra ũrĩa tũreka, no ĩrũmagĩrĩra ũrĩa tũreka. Ta rĩu wona twarĩkia kũgaĩrwo mbeca, nĩ tũkuonania ũrĩa tũgwĩka through the ministry. Ĩgacoka nĩ tũcaina kĩndũ gĩtagwo performance contract. Performance contract nĩ ĩrĩa ya gũtũma ministry ĩtũrore, yani thutha wa gũtũnengera mbeca rĩ, tũkagĩa na mwĩhĩtwa mbere yayo, tũkamera mbeca ici mũratũneire nĩ tũkũhota gwĩka ũũ na ũũ na ũũ na ũũ na ũũ kwa ihinda rĩrĩ. Koguo ministry nĩyo ĩkoragwo na overall management ya parastatals. Haya, thank you. Yeah. Kihũngi na tondũ ngemi ciumaga na mũciĩ rĩ, itanathiĩ harĩ kĩũria kĩngĩ, ndĩrona ngĩũrio haha nĩ mwĩroreri ũretwo Dr. Mũgũkũ rĩ, kwanyu Murang'a andũ nĩ maranyua maĩ rĩu? Nĩ maĩ nĩ mathiĩte wega? Distribution ya maĩ hana atĩa Murang'a, na nĩ inyuĩ mũkĩna PS wa maĩ? Nĩ ũrĩa ingĩenda kũgweta nĩ atĩ tũgĩka campaign-inĩ ya 2017 nĩ kwarĩ na outcry mũno ya ũhoro wa thĩna wa maĩ Murang'a, na president onake nĩ akorirwo agĩthiũrũrũka, andũ magakorwo nĩ mara complain kũrĩ we, no nĩ agwĩtire kamũgwetwo akiuga ihinda rĩrĩ rĩa mĩaka ĩno 5 ĩroka nĩ ngũtigĩrĩra andũ othe a Murang'a nĩ magĩa maĩ, na akiuga mũnjĩtĩkie ũguo ndauga. Na ikinya rĩa mbere rĩa president ekire nĩ hĩndĩ ĩrĩa athondekaga thirikari, agĩtũhe PS wa maĩ. Kwa ihinda nĩ tũikarĩte kwa ihinda gũtarĩ kwagĩa mũndũ umĩte mwena ũcio ũrũgamĩrĩire kĩrĩa, tondũ PS nĩwe key, tondũ nĩwe ũkoragwo wĩ accounting officer wa ministry. Koguo nĩwe wĩikaragĩra mbeca thĩ ciuma kũrĩa treasury, nĩwe wĩikaragĩra mbeca thĩ. Na hĩndĩ kuma hĩndĩ ya tũhetwo aheirwo PS wa maĩ, already twĩna threshold ĩrathiĩ gũkinya 10 billion cia project iria twĩkĩte, iria ciĩ mũtaratara-inĩ, iria irathiĩ na mbere na iria tendered for ihinda rĩu rĩa mĩaka 2.5. Atĩ mbia cigana? Bilioni 10. 10 billion? Tũrathiĩ 10 billion. Murang'a? Murang'a. Maĩ? Ĩ, Murang'a maĩ. tu? Maĩ? Ĩ, Murang'a maĩ, maĩ ma kũnyua na maĩ ma irrigation. Threshold ĩrĩa tũthiĩte, but still tũtihotete ku achieve, tondũ Murang'a twĩna problem ĩmwe, nĩ feeling ya andũ a Murang'a atĩ tondũ nĩ tũrahe Nairobi maĩ rĩ, andũ a Murang'a nĩ maiguaga nĩkĩ mũtambĩte gũtwĩciria mbere. Nĩguo. No issue ĩrĩa yatũmĩte nĩ atĩ o ũguo ndĩrenda gũkwĩra, mũtarĩ na mũndũ wanyu harĩa mbeca iragaĩrwo nĩ hakorwo hena ũritũ mũno. Koguo niĩ no nyende gũcokia ngatho nĩ gwĩ president nĩ ũndũ wa hau ambĩte gũtũkinyũkithia, na njokie ngatho kũrĩ PS witũ wa maĩ, tondũ nake andũ manaheo wĩra magaikarĩra itĩ icio, no na mũndũ matirĩ ũndũ akaga mareka. gwĩthĩnia. Rĩu bilioni ici 10 ciha ci mĩradi-inĩ ĩrĩkũ? Ci mĩradi-inĩ, ta rĩu no thiĩ briefly no kũgwetera mĩradi ĩrĩa mĩgwete. Mĩradi ĩrĩa twĩnayo kũrĩa Mathioya, twĩna project ya Gatango Water. Gatango tũraka intake kũrĩa mũtitũ, tũcoke twake treatment works, tũgaka ĩyo already nĩ ndĩku. Harĩ ĩngĩ tũra advertise ya kĩndũ 260 million ya kũ distribute maĩ mau kuma Kairo. Kairo nĩ kũrĩa Mathioya rũgongo. Maĩ mau maume Kairo mathi kĩrĩa-inĩ, mathi kĩrĩa-inĩ maingĩre raini ĩthiĩte na ku, harĩa Equity he bara, he raini ĩthiĩte nginya Thũita ĩikũrũkĩte na bara ĩyo ya rami ĩrĩa ĩrakirwo. He raini ĩngĩ nayo ĩikũrũkĩte ĩgathi Kamacharia, raini icio na he raini ĩthiĩte Irurĩ, ĩthiĩte Irurĩ. Raini icio ithatũ nĩ distribution ĩmwe ĩrathiĩ thĩinĩ wa Mathioya constituency. Arabu harĩ raini ĩkuma express kuma kũrĩa Cairo ĩikũrũke ĩthiĩ Gaturi, ĩthi Gaturi handũ hetagwo ĩthi Gakũrwe nĩgetha ĩhe wadi ya Gaturi maĩ. Koguo that's part of the project ĩrĩa ĩrekwo. No thĩinĩ wa project ĩyo harĩ andũ makoragwo rũgongo rwa Mathioya, mwena wa Kagongo area icio, twĩna tũ project twa mirioni 47 thĩinĩ wa project ĩyo. Tũrahe Gondo, Rũkono, Karangi, Rũrũ, Kĩamũturi, Gĩthugĩ na Irĩndĩ. Icio nĩ community water projects cihetwo mbeca andũ manage o enyewe. Arabu thĩinĩ wa project ĩyo still Nĩ twekĩrire project ya, tondũ ithuĩ tũgĩka rĩngĩ tũtikaga na constituency, tũroraga Murang'a ĩ yothe. Nĩ twekĩrire project ya kuma Kanorero Mĩcuki hĩndĩ ĩrĩa twarĩ na hĩndĩ ĩrĩa Mĩcuki nĩ atigĩte ambĩrĩria project ya kuma Tuthũ ya kũhe Iyego maĩ, na harĩa amĩkinyirie project ĩyo ndĩarĩkire. Koguo project ĩyo yauma Tuthũ yakinyire Kanorero mwena ũmwe, ĩgĩcoka ĩgĩkinya mwena ũyũ ũngĩ, Mũkara, ĩgĩkinya handũ hetagwo Mũkarara. Koguo thĩinĩ wa project ĩyo nĩ tũrĩ na kilomita 12 tũrekĩra mũberethi wa inji 6 kuma Kanorero ũthiĩ nginya G3. Arabu ku o hau harĩ project ĩngĩ rĩu tũra advertise ya Murang'a Augmentation. Nĩ tũrekĩra mũberethi ũngĩ naguo ume handũ hetagwo Mũkarara ũthiĩ nginya Mũgeci Kaboro wa inji 6, tũrĩkie project icio ciambĩrĩirio nĩ Mĩcuki hĩndĩ ĩyo Karũa arĩ minister wa maĩ. Harĩ ũyũ harĩ project ĩtagwo Kĩrurĩ Ichiche Makomboki, nĩ yatigĩrĩire gatũra getagwo Karura, Karura kũrĩa Icici. Nako thĩinĩ wa project oro ĩyo ya Gatango nĩ tũkũ extend maĩ kuma Icici tũmatware nginya Karura. Project ĩrĩa ĩngĩ twĩnayo thĩinĩ wa project ĩrĩa ĩngĩ twĩnayo nĩ distribution ya maĩ kũrĩa ya kĩrĩa thĩinĩ wa Kangema na Mathioya, mũno mũno Kangema twĩna wa Nyanjĩgĩ irrigation water project. Ĩyo nĩ ya irrigation, ĩyo na nĩ kũrĩka ĩrarĩka. Ĩrarĩka thaa ici rĩu, ndagweta o kĩrĩa O imwe ciacio. Ĩ, no rĩu nĩ nyingĩ tondũ ta Kĩharũ, Kĩharũ we have a big kĩrĩa distribution list ĩno, ta rĩu ningĩ tũgũthoma ndingĩrĩkia. Ici nĩ distribution iria ciothe tũreka ningĩ Mũreka cia thĩinĩ wa maĩ. Kĩharũ. Na maũndũ macio tene matiarĩ kuo kana nĩ maũndũ matiganĩirio? What happened nĩ atĩrĩrĩ, o ũrĩa ngwĩrire, thirikari nĩ mũndũ wanyu hĩndĩ ĩrĩa arĩ hau. After mũndũ ũgwĩtwo akĩano hĩndĩ ĩrĩa makĩhotaga kũrũmĩrĩra thirikari-inĩ ya Kenyatta na wa Mwecegi, nĩ twatiganĩrio ihinda rĩa mĩaka 24 gũtarĩ ũndũ ũrekĩka. Project ĩrĩa ĩngĩ tũracokire kuona nĩ project ĩno ĩrekirwo nĩ Karũa, ĩyo ya kuma Tuthũ gũtwara maĩ Iyego. Onokorwo harĩ project Kamotho agucĩtie ĩheaga maĩ, yaheire maĩ na kũrĩa Mathioya, no project ĩyo ndĩahotire kũrĩka. Koguo njuge twĩna project nyingĩ, ta rĩu twĩna project major tũraka demu Maragwa. Demu ĩyo tũraka Maragwa harĩa Iratĩ ĩnyitanĩire na Maragwa, kũrĩa Icaga, kũrĩa Ngĩnda, nĩ tũgwaka demu nene. Twaka demu ĩhe Maragwa, ĩhe kũrĩa Maragwa Ridge, ĩhe kĩanda kĩu gĩothe maĩ ma kũnyua na maĩ ma irrigation. Nginya kũrĩa Ithanga. Nginya kũrĩa Kũndũ njiguaga kwĩ riũa mũno. Ithanga nakuo, Ithanga nakuo twĩna Ithanga water project. Oh, Twĩna mwena Ithanga yao. water project nayo ĩĩ yao ĩtegete maĩ haha, kĩrĩa ĩtegete maĩ haha Blue Post. Hau Blue Post andũ ngwĩciria nĩ makoretwo makĩona matinga magĩthiĩ na mbere. Matiamenyete, no nĩ tũgwĩkĩra sign nĩgetha andũ mone, tũrute maĩ hau tũhe Ithanga rĩothe kĩanda. Aya, aya. Thengiũ, thengiũ bwana Kĩhũngi, no tũgũthiĩ na tũgĩcigwetaga, na he mũndũ wanjĩra ũguo ũrauga nĩ ma atĩ Kamahũha ward Murang'a maĩ nĩ matambĩtio mũno. Ndĩrerwo ndĩmwĩre keep up wĩra mwega mũraruta. Kĩũria nĩ rĩrĩ, maĩ maya maroima kũ? Maĩ maya, Murang'a kwĩ njũĩ nyingĩ. Ciumĩte Nyandarũa, aha. Ciumĩte Nyandarũa, ciumĩte kĩrĩma kĩa Nyandarũa, kĩrĩma kĩa Nyandarũa. Aberdare. Ĩ, kiumĩte Aberdare. Kwĩna njũĩ nyingĩ, koguo tũrataha thĩinĩ wa njũĩ icio, tũrataha thĩinĩ wa Mathioya, Mathioya North, Mathioya South, Iratĩ na gũkũ Gatanga, Kĩmakia, Kĩmakia, twĩna njũĩ nyingĩ cia gũtaha maĩ. Haya, kengũria kĩũria gĩatũmwo nĩ Dr. Mũgũkũ kutoka Kagema. Kamau ũria Kĩhũngi atĩrĩrĩ, all mega projects must be economically viable, socially good and politically correct. He was the majority leader when they passed the North Collector Tunnel in a hurry. Senator Kembi went to court, but they proceeded. Isn't he crying crocodile tears? Kwĩna mũhunguru ũyũ wakirwo Murang'a. Kũratuĩka gũtiga Murang'a ĩ desert. No. Tunnel nĩ nyamũ yambirie tene. Furthermore, tunnel nĩ history yayo yambirie o hĩndĩ ya Bible. Ũhoro wa tunnel, tunnel ĩmwe yekirwo nĩ mũthamaki, ndingĩririkana ũrĩa tene, and tunneling is all over. Na I think mũthuri ũcio, tondũ nĩ ndĩramũmenya, nĩ mũndũ has traveled all over the world, nĩ amenyete ũhoro wa tunneling ndĩrĩ effect. Ta rĩu already thaa ici tũraria ũguo nĩ kũrĩ tunnel yenjirwo tene mũno, yenjirwo nĩ kuma ĩtwarĩte maĩ Wanjie harĩa Murang'a, ĩgerete rungu rwa Murang'a taũni. Na nginya tũrũĩ tũrĩa tũtũrĩte tũgerete harĩa igũrũ tũtirĩ twatuĩka affected. Wa first of all, nĩ ũrĩa ingĩenda kũgweta nĩ atĩ ũhoro wa atĩ tunnel nĩ ĩgũtiga Murang'a ĩ desert yarĩ political, nĩ mbara ciahũragwo ũhoro ũcio wa development ĩyo. Haya, No ũrĩa ingĩenda kũgweta nĩ atĩrĩrĩ, project ĩyo ithuĩ tũtirĩ na thĩna na maũndũ maya mothe ũraigua tũkiuga marathiĩ gũkinya 10 billion rĩ, tũrahota na ithuĩ kũmetia nĩ ũndũ wa gũkorwo na ithuĩ twĩna project ta ĩyo ĩrahe maĩ Nairobi. Kĩũria nĩ rĩrĩ, Kĩhũngi, mwekire atĩ ũndũ ũcio na ihenya? Ta reke njoke harĩ kĩũria kĩa ndagĩtarĩ. Mwekire ũhoro ũcio na ihenya? Tambe ũcokie project ĩyo, mũhunguru ũcio rĩ, nĩ economically viable? Yeah, it's extremely economically viable, tondũ I don't know harĩa angiuga ti economically viable, tondũ ĩngĩkorwo ĩtarĩ viable rĩ, nĩ ĩngĩkorwo ndĩkũhota ku achieve the goal ĩrĩa intended, na intended goal nĩ kuongerera maĩ gũkũ Nairobi. Aya, is it socially good? Socially good, socially good nĩ njega tondũ ndĩrĩ ĩra affect mũndũ, ndĩrĩ ĩra affect mũndũ, na moya na maĩ marĩa maroywo nĩ flood water. Aya, Koguo is it- gũtirĩ handũ ĩragirĩrĩria maĩ. Ndĩrenda tũhũmũke, no rĩrĩ, is it politically correct? Yeah, it's politically correct. Aya, did you pass it in a hurry? Tondũ icio nĩcio ciũria iria aroria. No tũtiapacire na harĩ, tondũ nyamũ ĩno rĩ yaraunchĩtwo nĩ thirikari ya Kibaki in 2012. Therefore, implementation yokire around 2015. Therefore, there was ample time for studies, for whatever. Koguo ti ũndũ twateng'erire. Haya, Na ithuĩ ti ithuĩ twahĩtũkirie, tondũ yarĩ flagship ya thirikari. Haya, nĩgetha tũhũmũke rĩ, he mũndũ anjĩra nĩ mũrariganĩrwo nĩ Kandara. Kandara onao nĩ marenda maĩ, na mũhunguru ũratwara maĩ kũ? Ah, okay, sawa. Niĩ ũrĩa ingĩenda kuga ĩ, Kandara twĩna project ya Kandara Bulk Water Project, na Kandara o nĩ tũmĩrorete, tondũ Kandara ta rĩu thaa ici kwĩna project ĩno. Kandara igayanaga Keno na Kandara, he maĩ tũraruta thĩinĩ wa Makutano Water Project, Makutano Water and sewage Project. Tureka sewage ya Keno, the whole town, no nĩ tũracoka tũkagĩra mũberethi kuma o kũrĩa mũtitũ tũkarehe Keno. Tũkĩrehe mũberethi ũcio rĩ, still nĩ tũrahe andũ a Kandara maĩ. Secondly, nĩ harĩ project yumĩte kũrĩa Icicĩ ĩtagwo Kandara Bulk Water Project, ĩrehete maĩ Kandara, specifically Kandara. Ona andũ a Icicĩ na kũu gwitũ tũtimanyuaga maĩ mau, marehetwo Kandara. Therefore, nĩ tũrathiĩ na mbere na ũhoro wa distribution thĩinĩ wa area icio cia Kandara. Secondly, Kandara no kũrĩ ona project ya kĩrĩa ya harĩ project harĩ kĩrĩa ĩkĩtwo Kandara, Kĩrĩciũngũ. Yeah, there is Kĩrĩciũngũ, Mĩrira, Kaharate. Rĩu project ĩno ya Kĩrĩciũngũ, water treatment ciĩ Kandara, koguo andũ a Kandara still no maranyua. Na niĩ ndĩrauga atĩrĩrĩ, thaa ici tũraria ũhoro wa half year, maũndũ marĩa twĩkĩte half year, koguo ti kuga nĩ tũtigĩte gwĩka atĩ mĩaka ĩngĩ ĩyo ĩngĩ ĩtigarĩte ĩrĩ, still no tũgũkorwo tũgĩka na Kandara ĩrĩ o thĩinĩ wa Thengio. mũtaratara. Thengio, Kĩhongi. Kunda tũmaĩ, twacokereria nĩ ũgũtwĩra mũhunguru ũyũ ũratwara maĩ kũ. Sawa. Na nĩ ndakena tondũ nĩ ndahota gũtamũka Icicĩ, Icicĩ, Icicĩ nĩ kũrĩa Kangema, ndirahotaga gũtamũka Icicĩ. Ĩtagwo Icicĩ. Nĩ wanduta gũtamũka Sawa. kũndũ gwĩtwo Icicĩ. Tita gũkũ kumagwo tũracokereria rĩu twĩna Peter Kĩhũngi, arĩ majority leader kaunti ya Murang'a, na ũmũthĩ ũyũ arutaga wĩra kwa maĩ ta director wa Athi Water. Ciũria iria ndĩramũria nĩ iria mũratũma na SMS 22488.